Wow, iyokia ngeithi cia miaraho mweroreri witu wa tabarira ya taukirwo ni njitagwo Kimani wa Emmah na ni gwakinya muthenya mwega muno wa tabarira ya taukirwo. Karibu sana. Na ni njitikaga kathikei na ni twacokereria o ringi twari na kiriko last Saturday ati ni tukurana Saturday ya umuthi na nikio twekinya nigetha tuke tuthome na ha tuthomaga uhoro wigie biological cells no kwa ihinda riri turathomithania uhoro wigie maitho na muthenya wa umuthi twina topic njeru ira trachoma tutaukirwo tumenye trachoma niki na tumenye kiria kimecungagiriria tondu thiini wa show ino turanagia niki na niki. Yes. Karibuni. Nikio toko tukiuga ati tuindo tunini tore tutoneka na maitho ni tutwetaga microbes na tugakeria horigie thero iria ciko thiini wa miri itu tondu gwira kiumbe gothe kiri muoyo gikorwo giturĩtwo ni thero na nikio turakorwo tukereria ndeto ino na tugakorwo tukirana atiriri uria murimu ukorwo ukiambiriria na taru for example kwina tabarira njega muno irariria hori igima wa mwiri ikoragwo kuri Ino TV itagwo uria ndagitari kana tabarira iyo ikorwo ikiaririria kana makorwo makiaria uhoro wigie dariri na ndagitari agakuhe advice cia uria ugibatie gukorwo ugigika no ithuĩ tutikorwo tugifocus riu uguo ithuĩ tukorwo tugifocus na kiria kirehaga murimu ucio na kiria kithia na mbere thiini wa thero ithuĩ niko tubundithanagia that knowledge na itha tugakorwo tugitwarana wega muno makiria na haha tugakorwo kiuga turanagia niki na niki koguo umuthi turaririria uhoro wigie trachoma na gwiciria the whole of this month wa mweri wothe tukoretwo tukiaririria mweri wa February tukoretwo tukiaririria wigie maitho na ni tumurikite muno koguo githi kuria kwa YouTube atonye mutu muoyo ni ukorwo kiona tabarira icio ciothe no ukorwo ge subscribe no ukorwo kirorera no ngikorwo wina kiuria ri no ukorwo kiuriria umuthi turarora trachoma na trachoma ino ni infection by the way na tumenya atiri trachoma niki na no tubirina kindu kia mbere kathikei ni tandu kuri andu ingi makore makiuria ciuria nyingi horo wigie maitho na no twende gukorwo tugitaukwo muno trachoma infection ino yeto trachoma ri ikoragwo igithukangia maitho maitu na njira iriku. Yes. Na kindu kia mbere trachoma ri ikoragwo icenjagia ritho ria mundu rikahana red okorwo ni ruona mundu wina maitho matune na ti mundu mugima muno ni twana ugakora ritho riu ni ritune na mwana ucio ni arethwo muno ona wageria kumwira wacha ndangihota in fact he cama ukaga haha mwisho-ini wa ritho kana mwambiririo-ini he cama ukaga hau utangigiriria mundu gwithwa koguo ugakora ritho riu ni ritune na ria tuniha tondu no rirathwo the more arathia agithwaga the more ritho riu rirathie rigikaga atia rigitunihaga na kindu kingi mundu no akorwo na oria urathie ukigiaga na kaundu kau maita maingi niguo urathie ukigiaga na kindu gitagwo scars kana takironda karema thiini wa ritho riaku na ni wega muno na ni wega o tugu akorwo gitwira muno kana karema thiini wa etagwo eyelid na githungu ndio kana etagwo kimone na gwiciria ona eyelid iyo ri ni koragwo igicoka ngina na thiini kinyamu kiu gikonde kiu ni gicokaga na thiini na ugakora atiriri ati eyelashes kana ringi riria ngofe ici cirakorwo cikihura maitho ri ugakorwo kiona nirakorwo kihutia thina ndibatie kuhura tondu menyeri nyamu riu niriambiriria kumira na oguo rathie ugithwaga maitho no ukuthwa ku no kurehe thina munene muno na uria ucongagiriria gutuika gitumumu na ni kindu kingiaga guthondekwo kana kindu kingiaga kurorwo narua ni gicungagiriria utumumu ugakora mundu ndaciaritwo ndi nomo ndari sawa no ni tondu ni ndekire kaundu fulani tariu by the way airitingi muno ni mathia kuongerwo butu ugakora mundu agi complain arekirirwo na nguru ile tabatie gwikira na oguo uikiritwo na nguru iyo igakuingira maitho ugakora tha ciothe mundu ni araita maithori ritho riu ni ritunihire ndangigiriria kwithwa koguo ugakora mwisho wacungiriria ki utumumu no waciaritwo wi nomo haya ni uthiaga street-ini ugakora twana
ciana nyingĩ cia street citikoragwo na andũ arĩa maramatekĩra care ũgakora mwana ũcio aihũrĩrĩirwo nĩ ngi nona na mwana ũcio rĩ ena ici ciumagĩra ciĩtagwo matongo ciumagĩra maitho-inĩ koguo ũgakora ritho rĩu nĩ rĩtune ona ageria kũhinga for example tuheane example na Turkana rĩrĩa kwĩna drought nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno Turkana nĩ mahinyĩrĩkaga na kĩrĩa mũno kĩmathĩnagia nĩ ngi na ngi icio mostly ci affect maitho tondũ ũkoraga mwana aigĩtwo handũ but flies cihũrĩte ikĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa maitho ũguo tondũ hena kĩrĩa ciroya kuma ho nona mwana ũyũ ena ndongo maitho nĩ mararĩra nĩ matune nĩ arethwa maitho tondũ rĩmwe ona kũrĩra mũno nĩ gũcũngagĩrĩria gwĩthũa kwa maitho ũgakora nĩ wagĩa infection tondũ mostly rĩrĩa tũrethũa maitho moko maitũ ti matheru koguo infection ĩyo ĩthiaga energy crate ũgakora nĩ wanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo trachoma na gĩo ĩngiuma hau ĩna infection infect mũndũ ũngĩ right na kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũria rĩrĩ eyelid nĩ kĩ na nĩ wega tũgakorwo tũkĩmenya eyelid nĩ ngothi ĩrĩa ĩkoragwo ĩ maitho-inĩ na nĩyo ĩtũmaga rĩrĩa ũrahingũria nĩyo ĩtũmaga ũhingũrie maitho na ũkahinga nĩgetha rĩrĩa blink koguo kĩmone kĩu nĩkĩo gĩtagwo eyelid na nĩkĩo tũruga atĩrĩrĩ eyelid ĩyo kana mone ĩyo kana ngothi ĩratũma ũhote kũhinga maitho rĩ ĩngĩcoka na thĩiniĩ rĩ eyelashes no nĩ titi nĩ butu ũgakora atĩ butu icio nĩ cirakorwo cikĩhutia ritho mũno nayo nĩkĩo igua ĩgĩtwo trichiasis ĩyo nĩyo ĩtagwo rĩtwa rĩu na rĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩrambu mũno thĩinĩ wa part ya ritho no ũkorwo hahotagwo wauga na rege kũrorwo wega no ũkorwo gĩtuĩka gĩtumumo tondũ wakorwo kiuga koguo nĩ wega mwĩroreri ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ kathĩkĩinĩ yakorwo agĩkwerethera maũndũ maingĩ mũno getha tũgakorwo tũkĩmenya atĩ nĩ tũrahota ku make sure atĩ we nĩ wahota kũnyita ũndũ ũcio na wataũkwo na nĩ aya makoragwo makĩnyita mũrimũ ũyũ wa kana infection ĩno ya trachoma na nĩ ũrakorwo ũkĩona atĩ ciana iria nini kana ciana ici nini nĩ makoragwo magĩ-spread trachoma ĩno na njĩra nene mũno makĩria na niĩ ndĩta mũciari ona niĩ ũgakora nĩ ndĩra-affectwo mũno niĩ ndĩrarora ciana ici tondũ rĩrĩa mwana ũyũ affected no nginya take care ya mwana ũyũ na rĩrĩa angĩkorwo ĩragwatanio na infection rĩrĩa ndamũhutia niĩ mwenyewe itethambĩte nĩ ndateng'era makwa gũthũa nĩ nda-affectwo kana rĩrĩa ngi yauma he mwana ũyũ yanyingĩra niĩ no kũhutia ona ndĩrabatara kũnyingĩra ritho nĩ ĩhutie tu nĩ ndakua infection ĩrĩa koguo children to mothers na mothers to children ugakora koguo ona aciari nĩ tũrakorwo twĩ more affected nĩ nyamũ ĩno ĩretwo trachoma ugakora nĩ tũracenjania na mostly kũndũ gũtarĩ gũtheru tuge rĩu ta street-inĩ ona kana gwaku mũciĩ wĩigĩte mũciĩ o ũguo maũndũ mau ma hygiene ugakora kwĩna thĩna kwĩna mũgwatanio mũnene na nĩ wega mũno andũ makorwo makĩrora maũndũ macio mothe tondũ nĩkĩo tũhote kũ avoid mĩrimũ ta ĩno ya maitho nĩ wega tũkahota tũgĩthikĩra nĩkĩo tũroka gũbundithania oro mũthenya mwĩroreri nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ gũikara nĩkĩo tũruge science nĩ ũteithanagia hamwe na society tondũ society nayo ĩka-depend na science na nĩkĩo tũraka gũkũhe this knowledge nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũbatiĩ gũikara nĩgetha tũhote gwĩthema na mĩrimũ na he kĩndũ kĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩoria ũhoro wakĩo trachoma ĩno rĩ spreadaga atĩa ĩhotaga atĩa gũkinyanĩria ĩkinyanagĩrio na njĩra ĩhana atĩa na number 1 nĩ rĩrĩa ũrahutia ritho rĩaku kana rĩrĩa kwĩna discharge ya maniũrũ rĩngĩ nĩ wĩna kĩmira kana wĩna maũndũ kĩrahunania na fluid ĩgiĩ maniũrũ maku no ũkorwo ũkĩgwatio no ĩkorwo ĩgĩ-spread na njĩra ĩyo kana ũkĩgwatio mũrimũ ũyũ kana infection ici cia trachoma. Number 2 nĩ gũcia towel andũ wathiĩ bafu ũgakora mũndũ ũcio to nĩ egirio thĩ nawe ũgathiĩ ũkegiria the same ũgakorwo ũkĩona we no ũkorwo ũkĩnyita infection ici na ona gũcia ngina clothes kana indo iria cia toro ta rĩngĩ mũrĩngĩti kana rĩngĩ cuka kana rĩngĩ kaũndũ gothe kana towel ũngĩkorwo ũkĩhutia indo icio ciothe na mũndũ wĩna infection na trachoma no ĩkorwo ĩkũnyita na njĩra ĩgwete. Na tũkĩrĩkĩrĩria about ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtambanagio nĩ atĩ ona ngi twakorwo twagweta ngi maita maingĩ tondũ nĩ cihũthĩkaga mũno gũ spread infection tondũ by the way he ngi yokaga tene ya kũrũma ĩgatiga kĩgunyũ koguo ngi nĩ cihũthĩkaga mũno gũkua infection
ngiri ria yoka hariwe ya kuhutahutia guo gaciri no gukugia rakugia na mwisho ugekora ni maitho rathwo maitho mau mambiria guita matongo ni infection already. Yeah, all right gwicira muroreri wakwa no athi na mbere gutwandikira haria comment section utwira kana rwanyita undu uyu na kire ungikorwo kenda kuria no ukorwo kiuriria haria comment section. He kiuria kingi ni microbe iriku ino ikorwo ikirehe murimu wa trachoma kana infection ino. Number 1 no tugire ati trachoma ri ni irehwo ni bacteria etagwo Chlamydia trachomatis. Iyo niyo infection irekaga ati na ni gwicira bicio ni tukorwo tukimikira kure kwa Facebook na nigetha andu makorwo makimiona na tukorwo tuminotete ni kikiu. Oguo iyo niyo tungikorwo tukiuga niyo kosaga kana ni bacteria iria murimu wa trachoma. Na kiuri kiu kingi no to makoma kiria atiriri murimu uyu no infection ino no hete guthondekeka kana hote kwigiriria infection iyo. Yes. Yeah. Thutha wa guthoma na gutaukwo trachoma niki no wende kwiyuria by the way murimu uyu no uthondekeke kana ndinayo nie haha no uthondekwo. Reke tukwire no uthondekwo na kiria kingituma uthondekwo kana kiria kingituma wone maundu mau magithira kana makinyiha kuma kuriwe ni ugathambio thio waku thaa ciothe waikara wi mutheru. Wokira thambio thio waigua ta uthio wathigina muno gwa mai ni tondu mai makome matheru makweheria giko. Keep good hygiene, ikara wi mutheru, huthira mai matheru. Environment hari ori reke hakorwo he hatheru tugona giko kia haria hakurigiceirie no kirehe infection ino ya trachoma. Koguo ikara wi mutheru hari ori he hatheru, huthira mai matheru, yani thambio thio waku maita maingi otoria kwahotekeka tondu ni mwiri waku wiceke in short. Right, and wega otogo akorwo kiuga iyo ni prevention na tungithaitira kana ria tungihota kwehereria murimu uyu kuri maria maturigiceirie. Na hena guthondekwo riu ni kwa ndagitari ungithie kure ni mayandu antibiotics nigetha igakorwo treat that infection. Number 2 no korwo githinjwo riria kwina case iria si very serious kana riria eyelid iyo twakorwo tukiuga kimone kiu kingikorwo ni githukangie kana ni kihutite kana kini kirwaru no ikorwo igikwo surgery. Koguo at least ni twarikia tabarire yo no akorwo kimenya trachoma ni kinani twarikia the whole topic ya maitho na toko tukihutia infection nyingi cia maitho mirimu iria koragwo maitho-ini. At least mwiroreri wakwa no akorwo kinyita ni kingikorwo githi na mbere na ni wega otura turauga tondu gwiciria andu monaga maundu uguo otogo kona ati wahe gataro ndurenda kumenya thina wa ndurenda gwiciria niki gigucungiriria okora ni warwara karigo warwarire ko maitho ni thina wa maitho. Kumbe ni hygiene iria ikurigiceirie. Koguo ni wega twirore na twiceke na tukorwo turi atheru na nikio turakwira ati science ni rateithiriria mwiroreri wakwa. Koguo tiga kuga ati we nduri muthayathi we wi muthayathi ni mundu wina uthuthuria wake na nikio turoka tugakunengera this information nigetha ugakorwo kinyitwo ukamenya ati uri ubatie guikara na ciana ciaku, uri ubatie guikara na family yaku, uri ubatie guikara na aria makurigiceirie arata aku na nikio twihana nigetha tugaguthomithia ndeto ino. Thoma topic yegie maitho na twamitauko ati ni kuri steps cia kurwara maitho na ni kuri mithemba mingi ya kurwara maitho ti umwe. Koguo riria waigua ati ni uraturwo ni maitho watengera kwangania kumuhoya dawa ahuthagire no wimenyerere dawa iri urahuthira yake no iguthukie makiria tondu ni uthiaga thibitari tari ndronire scene handu mutumia atwarite mwana thibitari no ndana mutwara thibitari yo nikio twiragwo tuthie go to the medical treatment camp. Thie thibitari tiga guthie chemist riria kwanza yakinya ni kesi ya mwana mutumia ucio aroire mwana aramutwara chemist. Nake mundu wa chemist arakorwo meciria make matire handu hamwe as in mundu ni akoragwo na tumaundu turamuhingisha handu hamuhe dawa ya maitho araheire mwana dawa ya skin dawa ya ngothi na niwe dawa ya ngothi ni ya apply na ya maitho ni drops. Koguo mutumia uri uraheirwo dawa ya maitho ya mwana wake arathire gwikira mwana wake dawa ya kuhaka maitho handu ha amwikire dawa ya maitho aramwikire ya kuhaka na ni ya ngothi. Koguo in short arathukia mwana wake maitho atekumenya tondu athire akora mundu wa chemistry wa chemist uria wina maundu uria uhingicikaniirwo nona tondu titha ciothe tukoragwo baitho tu nomo ni ukoraga mundu yes we sawa wina kila kindu but he to maundu 1 2 3 turakuhingica ku
meciria koguo kiria uraruta haria ri ugakora tikio giki ugubati kuruta haria no waruta haria iguru ugakora ni wathukia mwana wene utekumenya koguo wagia thina wa maitho tiga gwiciria thina uria wanji kwendagwo niguo kamau enaguo aca mathina ma maitho ni twa explain kuma iguru nginya thi turauga aria matendaga kuona utheri aria matendaga matonaga kunene aria monaga gibii na twarikiriria na infection ya maitho koguo ri angikorwo no understand topic ino ri ndugitengere haria Facebook kana haria YouTube utwirorere ucokere ciothe ucoke uke Facebook uturie ciuria na mutaramu Grace uria niwe mutarani witu na athomete ena gikiro kia PhD ni egututariria makiria na agucokeria ciuria ciaku. Wow, thank you very much muroreri witu hau ne twakinyia tabarira itu ya muthenya wa umuthi katho cia mwanya ugie na mahinda mega ugie na weekend njega tugacemania next week ne toko tugikwira topic ira tukoro turi nayo no ne tuwe ati we ne ukoro gikenerera uguo thie na mbere gutwirorera thie na mbere subscribe thie na mbere ona kuria ciuria ciaku nigetha tugakorwo tugitwarana wega ta wega ni sto kimani wa Emmah na ni ndikakathike ngie mahinda mage bye bye na todo mucio kuaga ngagoro ithuĩ twĩta